Gĩcunjĩ gĩa 10 na gĩcunjĩ kĩa 118 cia gatiba ya bũrũri ya mwaka wa 2010 nĩcio ihete Akenya hinya wa kũgiritania maũndũ-inĩ na njĩra ya kũheana mawoni, na ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa yonekete harĩ gũkinyanĩria kĩhoto gĩkĩ nĩ gũkorwo nginya rĩu gũtirĩ na watho wĩgiĩ ũkinyanĩria wa mũtaratara ũyũ. Nĩtwagĩrĩirwo gũka na watho wa mbunge wa gũteithĩrĩria implementation ũyũ. Yuge gĩkorwo ĩrĩkagwo time ihana atĩa, parameter la criteria koragwo ihana atĩa, reke twĩtaga nginya threshold. Tũtirĩ twakona watho ũcio. Matua ma magoti macira-inĩ marĩa manahandwo ma gũtetia mũtaratara ũyũ nĩmo kwa ihinda rĩrĩ mararũmĩrĩrwo gũthima ũkinyanĩru wa mũtaratara ũyũ. Na igoti ĩkauga atĩrĩrĩ, process ĩno ya public participation kana ĩno ya gũkuruhania mũingĩ rĩ, no mwaka ĩkorwo ĩrĩ reasonable, wa kerĩ no mwaka ĩkorwo ĩrĩ meaningful, wa gatatũ no mwaka ĩkorwo ĩrĩ adequate ĩkorwo ĩiganĩire, na wa gatatũ no mwaka ĩkorwo ĩrĩ effective. Effectively atĩrĩrĩ, we wĩ wa gwilda kũrehera iratathi rĩrĩ, process iyo nĩyathiĩ na mbere ĩtagũthogwo. Ũmwe wa maũndũ marĩa morotetwo ũkinyanĩria-inĩ wa mĩhang'o ya kuoya woni mũtaratara-inĩ wa kũhagũrwo kwa mũnini wa president nĩ gũkorwo mũingĩ ũtataũrĩirwo na kinyi ũhoro ũrĩa mabatiĩ gũcangĩra. Na hihi nĩ mangĩragĩtie gwĩka civic education maheta thikũ 3, mahote gwĩta ataaramu a kĩwatho na siasa through nyũmba-inĩ cia mohoro, makorwo hina mũthenya tombo wa gũthomithia andũ motion ĩyo ĩrauga atĩa. Mothe kenda wa 10 nĩ gweterera kuona kana rita rĩrĩ woni wa Kenya nĩ ũgũtĩĩo mũtaratara-inĩ ũyũ, kuona hau kabere nĩ kuonekete matua manakinyanĩrio mũgarũ na wendi wa mũingĩ. Nĩ process ya gĩsiasa ĩgacopotwo nĩ watho. Koguo ĩkorwo nĩ process ya gĩsiasa na itua rĩrĩthondeketwo, hiyo na mũingĩ ũngĩgeria kuga acha tũtirenda athiĩ, wahota gũkora makũhũthĩra gaka kuonania mũingĩ no participate, no mathiĩ na mbere kuga ainũke. Bunge ya bũrũri nĩ yanĩrĩire kuongererwo kwa mũthenya ũngĩ ũmwe wa kũngania mawoni nginyagia tarĩki 5 mweri wa 10 kũrũmĩrĩra watho wa igoti inene rĩa kĩrũgũya wa kwendekithia mĩhang'o ĩno ĩtabanio icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.